Gunyitogania rege mwiroreri wa Kameme TV iruma rugano rwa Mwiri uria watwira na nitwe nake studio ni okoro hihi agitwerethera maiki megi muthenyo ucio na nguririkania otera ngurire umuthe ciuria ciaku no njurie kugerera nenda-ini cito ni Facebook, Twitter Kameme TV Kenya no na nyukida kwaria nani ni ngina wa nguge Kameme ni ngina wa nguge Facebook, Twitter na Instagram. Mwiri, yes, gwabanya biriri ha hariwe niwe andå arä a makuonete kiumia kiu kingi makuonete wita kansela na murigitani wa mundu na murimu wa meciiria umuthi ni mona mwena ungi ngurani waku na tukeria nawe hathari na kamera wanjira kiundu kiu ni undu uyu wikaraga na mundu muturire-ini wake ugakorwo kiundu kiu no gicoke mbica ya wona hau wona ukeria rugano ru ukaigwa kiundu hihi thiini waku hihi no tutaririe nyambe njuge ngina thengio ni gukorwo ni wetikirire gukaba rugano ruru rwakwa tondu ndi thibitari ngomete ni ndakomire na ni ndauga ni ndathire theater for 9 hours ni nderire Ngai ndokira na ndaigua wegega ni nderire Ngai undeithie tondu tene ndiraragiria andu kuringana na githomo kiria thomete kia psychology no riu ndiriaragiria andu kuringana na uria nyonete no ria nyonete hinya wa Ngai ukiruta wira thiini wa uturo wakwa na hari handu ingenda kuhutia andu aitu a ruriri rwitu aingi ni a Kristiano na ndiroga gutire andu githomo kingi no ni ndona he very key point ndamisire rugano-ini ruu na ni gwenda kuga haria nderire Ngai ni ndihunjagia rugano ruru na ngahunjia ni ndahonire hindi huri twa muno ri tondu mandemangaga na mathano ari na mari atatu na ni ugeragia kuga mbu voice ikarega kuma ni ndonire ni maranjuraga na ngiona riu ni ndirakua no ngira atiriri kaita tondu ndirakaya njuke save ni andu angiri na ndirahota gukaya moke ri kaita ngi save ngicoka o hindi yo ngira aca ndigwe save reke njite savior gituria maru ngena ngimarora on the face rukariganirwo ni akora ngimera ndamu command in the name of Jesus Christ who lives mutikuhura ringi na mutikunjuraga na ni ndonire hinya wa Ngai utari wa kawaida tondu no mathano marugamirie makiambiriria kwambata ngiona mathi gutemanga muthuri wakwa na andu akwa ngiuga the command still stands riu koguo ni ndi thibitari ni nderaga Ngai ni kuhonokia ahonokia nigetha nawe ukorwo wakwarigiria nigetha njaragirie andu angi riu ndakiona ni ndathire ngioya mabuku makwa ma psychology mothe na ngi launch a program etagwo mental health initiative niyo huthiraga guteithia andu aria mari kariko na hihi mbere ya tutengirite nderetine ya murimu wa meciiria ri hihi ni ngwenda gukuria atiriri ni hari hindi wikaraga uguo ukaigwa kiundu kiu tagia guthutukania kana kiundu kiu tagio karingi hihi he mundu uria ungikora kiuga ni ndahonire murimu wa meciiria no he hindi ikinyaga kiundu gigoka ngaremo ni gukinyitirira ngina hari undu umwe ndikitie kumenya uturo-ini wakwa agikuyu aria magikoragwo na thimo ni meciritie muno makirehe thimo tondu he thimo ndikuririkana uria iragwo thimo yo nyene no yugaga mundu onaga mundu wanarumwo ni nyoka onaga kamukanda ageciria ni nyoka riu koguo niona no njukire utuku especially tha icio ndi mukiri muno tha kenda ngeciria kwina ndoja na ni gwiciria na for that maybe for about 3 days gukorwo ndi no ndu ucio riu koguo ari undu wikikaga kana no ingithie supermarket nyone mundu wikirite kabuti ka black na ngufia trome gacoka hanini koguo ni uhonaga no science ni nitakirema kia korwo gitingigithira no kia njuge Ngai ni andeithirie ni ndire gathina ka meciria ona hanini na nikio muthenya wa umuthi we mwarimu na ndagitari wa guteithiriria ngina meciria je ngiuka kuri weri twarora ya Mwiri tuona ucio ni muthemba umwe wa depression trauma iria igikara handu ati agiko ni ngirathire ya nguthire ndona ngirathi kethithimukwo hihi ni mithemba iriku ingituria depression ucio kira tuona kiamiriri ni trauma na turamita post trauma syndrome uria ara ikorwa kiona kakaigua
nĩ ũndũ wokanire na ũrĩa agereire. Ona ĩyo rĩ tũngiuga no ĩrehe depression, no ndinaigua Mĩrĩ agĩtwĩra nĩ agĩire na depression, but kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩa mũndũ kũgĩa depression. Na tũĩ kuga depression nĩ kuga atĩa, nĩ ũhinyĩrĩrĩku wa meciria, ũgakorwo ũkĩigua wĩna ndũrĩ mũkenu, ndũrĩ na gĩkeno, ndũrenda gwĩka maũndũ marĩa wĩkaga magagũkenia, okorwo nĩ gĩkombe gĩa cai ta gĩkĩ ona ndũrona kĩna bata, maũndũ macio. Depression twĩ nacio cia mĩthemba mĩingĩ ngina. Nĩ kũrĩ depression mũndũ agĩaga nayo, nĩ aroneka mũkenu, no thĩinĩ wake ena sadness na nena mathĩna maramũrĩa. Kwĩ depression yũkaga na mahinda ta ya atimia, rĩrĩa mũirĩtu arathiĩ kuona kahinda gake ka mweri, ka rĩrĩa mũtumia uma thibitarĩ, nĩ ũndũ wa hormones iria cikoragwo igĩ-control mwĩrĩ cigathiĩ thĩ kana igathiĩ igũrũ mũno, hĩndĩ ĩyo mũndũ no agĩe na depression. Kũrĩ depression ikoragwo kuo mahinda na ĩgaikara nginya mĩaka, ĩyo nayo tũmĩtaga chronic depression. Kwĩ depression yũkaga seasonally, rĩngĩ nĩ kĩhinda kĩa heho, ũkona he mũndũ hĩndĩ ya heho rĩ ndarauma nyũmba, maũndũ make ti mega. Depression cia mĩthemba ta ĩyo. Hihi nĩ harĩ tondũ kũringana na tũrauga ũhoro wa depression rĩ, ti mũrimũ atĩ ingĩkorwo ũguo ta kĩronda menye ũũ nĩ mũrwaru. Hihi nĩ harĩ test mũndũ angĩka ya kũmenya kana e depressed? Test ĩho na tũmĩtaga self test. Nĩ test we ũngĩĩkĩra kana ũtĩkwo through nĩ counselor. No ciũria cithiaga cikĩũragio nginya ũgascore. Score kĩringanaga na ũrĩa maheanĩte, ndũĩ test nĩ cia mĩthemba mĩingĩ na ciumĩte mabũrũri maingĩ, koguo ĩkũringana na rĩrĩ test ĩyo yumĩte ha, koguo no ciũria tu, no karũgano gaku tũrenda kũmenya ũrĩa ũhana. Na test icio mũndũ no acione online? No ũcione online. Mũrori wa Kameme TV ngwĩciria nĩ tũkwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcirecord. Na mũrori wa Kameme TV he ũndũ ngwenda gũkwĩra, he mũtumia wahũrire thimũ kiumia kĩhĩtũku etagwo Martha, na watwĩrire mwana waku athire Alliance School, auma hau agĩthiĩ Nairobi University, na ũgĩtũhũrĩra thimũ watwĩra mwana ũcio akinyĩte handũ nginya arathiĩ akarutania waya cia thitima agĩetha gĩkuũ. Nĩ ngwenda ũkorwo wa gũtũhũrĩra na thimũ, na ngwenda tũkorwo wa kuoya namba yaku na nĩtũkorwo tũkĩaranĩria nawe thutha hau. No nawe ũngĩkorwo wĩ mũciĩ na hihi wĩna mũndũ mũrwaru kana we nĩwe mũrwaru, no tũhũrĩre thimũ ũkorwo wa gũtũria kĩũria na nĩtũgũkorwo tũgĩgũcokeria. Mĩrĩ ngĩoka harĩ we rĩ, nĩ ndaigua rũgano rwaku, na nĩtwarire no ũkĩnjĩra maũndũ maingĩ ya harĩa rĩu ũkĩrĩ, na rĩu thaa ici wĩ mwarimũ kana tuge wĩ ndagĩtarĩ. Hihi rĩ, andũ mena depression nĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ harĩ andũ hihi ũkinya ũkona mũndũ no akorwo nĩ gwĩtua retua. Andũ mangĩgeria atĩa gũthutũkania andũ acio erĩ? Nĩ wĩigua atĩ no wone mwana ũgũthiĩ agerie kwĩyũraga, ndarageria kwĩyũraga tondũ nĩ arenda akue, no arageria kwĩyũraga nĩ ũndũ wa tuge nĩ attention seeking. Hihi andũ aya erĩ tũngĩmamenya nĩ atĩa? Wa mbere nĩ woria kĩũria kĩega mũno gĩa kũria nĩ test ĩrĩkũ ĩngĩkwo nĩgetha mũndũ amenye kana nĩ mũrwaru. Ũgĩga andũ aku magĩgeciria magwĩke test ĩyo, kana wewe mwene wĩcirie wĩke test ĩyo, nĩ ũndũ mũritũ mũno. Na maũndũ ma mĩrimũ ya meciria nĩ confuse-agwo na gũkorwo mũndũ e mũremi kana gĩthayo, ũgakorwo andũ arĩa mwĩnao mangĩrona tũũndũ tũu mecirie gũgũtesti kana gũgũtwara gũkũrehe kũrĩ andũ ta ithuĩ na ngenarĩ, ona nĩ megũkũhũra. Akorwo nĩ mũciari manjĩrie gũgũtenga, akorwo wĩna ciana 4 no ũyũ nĩwe wĩna depression iyo for whatever reason, manjĩrie compare ciana ici nawe. Rĩu koguo ũkanjĩrĩria kuona atĩ handũ ha gũteithĩka rĩ, no kwĩmena ũremena even more, tondũ mũndũ wĩna depression kĩndũ kĩa mbere akoragwo ena thĩna wakĩo nĩ kwĩyaga na kwĩmena. Rĩu koguo ũngĩkorwo nĩ ũremena na andũ arĩa mwĩnao makũmene mũno makĩria, rũgendo rũu nĩ rũkũritũha mũno, na koguo ndeto ĩyo ya gwĩciria mũndũ no akorwo agĩtua maita maingĩ arĩa mwĩnao monaga nĩ gwĩtua ũretua, na korwo especially aciari na arimũ no mamenye mwana ũyũ ngĩnarĩ aciarĩtwe mũtheru, gagaciarwo gekana gatheru, ona mũirĩtu ũcio
uratuika wathire Alliance na agithie Nairobi University icio ti cukuru kawaida koguo ri kindu giki giatuma atuike ni aretua kuria thitima ri rugano ruu rwake rutinanjiriria na kuria thitima ngina rwanjiriirie ringi Prt4 agithie akika kaundu nyina kana ithe makiona mwana ni gwitua aretua ona ni tuge ni mwarimu wa embarrass ni tuge oi mathabu akarikia muthenya ucio agwa mathabu Prt4 or there about agwa mathabu acinurwo ni mwarimu koguo kamuciiri aremwo ni gwika homework uretua ni wamenya riu muciari ucio ndaramenya mwana uyu na karugano ke kumite haria tondu ringi mauma nja ni athekereirwo niki ni ciana iria ingi riu kaundu no yanjie nginya mundu munini kaingi tigani riu ni traumata yakwa ya guthwo kana taru ngina I mean mundu ti ngina he family ila losire andu atatu na mwana umwe ni akuite there before turonirio TV ni ona tutimoi andu anyumbeo hahoto kwaga umwe ungigia na depression ucio riu no amigie mugima no he depression ikoragwo yanjiriirie haraihu muno igoka kahora reke twambe tuge thimu. Hello Kameme. Hello Kameme. Hello. Uhoro waku? Nasi. Witagwo atia na uratuhurira thimu kuma ku? Witagwo atia na uratuhurira thimu kuma ku? Nasi. Witagwo atia na uratuhurira thimu kuma ku? Ona ndirakiga ndiganya niki thimu yaku ina inegene. Tambo nyihanyihie thauti ya TV yaku. Sawa. Hello. Hello. Abo nyihanyihie thauti ya TV yaku nigetha tuhote kuiguana. Ndani. Nehe kiuria giaku ni kiriku na witagwo atia kuma ku? Hello Kay. Hello Kameme, kwero atia? Gotire na uru. Ni kwega muno ni horo wa mahuyu agitokea ikuma o guku mwena wa Naivasha ri. Kay uhoro waku? Ni kwega muno mwena wa Karagita Naivasha tukamwamukira wega biu. Ni ngatho. Ukauga Kameme TV itore tondu manga nginya ugima mwega wa mwiri inyu ni mututhomithagia i. Thengio muno. Ngai amurathime muno na muhe matuko maingi ma guturagithiria ndagitari acio aitu hau thiini muno. Ni magaithika. Joke njuria atiriri. Mwana ni ukoraga ringi muciari ringi arakara ri. Arari akainga ringi mwana mutwe no ringi nona aringi arakara araringa mwana mutwe hihi kuringa mwana mutwe uguo no gucungiririe mwana ucio gukorwo hina thina wa meciria. Kamere matutaririe hau tu please. Ele megutariria tafarire tathirite. Okay, thengio muno. Ni ngatho. Hello Kameme. Hello. Uhoro waku? Njitagwo Patricia. Patricia. Na gwitu ni haria kiganjo ha power kiria bruto andu etagwo iricho bruto. Kiuria giaku ni kiriku? Kiuria giakwa ri. Ndi mwana arikia form 4 ri. Akiambiriria tumathina nginya kundathia gari mwaka nginya nguo. Tumathina hei tuhana atia? Tumathina we na akagia na uru muingi riria tua gwika ore na kwihingo ikaraga nyumba ona rimwe akarega gwithamba ona rimwe akaga kugura nguo. Okay. Ndagitari ni ukorwo gitucokeria. Okay, ni ngatho. Muri nyambe nduge hariwe tuthie hariwe jini ni tuguo mundu wogo horo wa mwana muciari kugutha mwana mutwe hihi no gucungiririe mundu kumona mwana kurora meciria turauga atiriri mirimu ya meciria rehagwo ni maundu maingi nginya mundu kuguthwo mutwe ni ko affectaga no gutume mundu arore murimu wa meciria kindu ta malaria mathie mutwe tumeta cerebral malaria no murimu wa tungigo wa meciria trauma teno miri agereire no munyaka ndakinyire kurwara riu mutwe kurwaraga uri andu marwaraga kawaida no ni agithire through trauma koguo ri kuhura mwana mutwe ti undu mwega no ucungiririe mwana kugia na murimu wa meciria ni hari uyu nake bauga mwana wake aikaraga nyumba ringi ukona nginya neremirwo ni gwithamba reshi na gucira hau niho miri ukoragwo agitwira we wita muciari ukanja kuona mwana uyu nenjiri gutuika kiguta ugakinya kumenya ati mwana uyu ni thina enaguo wa meciria ni uko wikarangite hihi muciari ucio ngimwira atia muciari ucio ngimwira atiriri
tondu nionete na kona ugaruruku wa mwana na tugire atiriri mwana uyu ri mundu wa mbere kumenya ni muciari agacoka guthi kumenyo ni mwarimu kuo ni mwana wa muthemba gani na riu turoraga riri kindu twitaga mitugo ya mwana ni iracenjia irathi hanite naku riu ni arauga already mwana ndethambaga mwana ndeka maundu maria mangi mwana ni araruta nguo koguo mundu hakiri ciake kana utari na thina wa meciiria ri ndangiruta nguo ngina koguo ni kuga uyu ni mwana murwaru na ni akwenda gutangikirwo atwarwo thibitari tutambite guikiria ri ni kwenda hihi Miri ukorwo gitutariria tuhera ndaigwa no ire acokare ndugikinywa no se ndikwenda tucokerere twarigie kiumia kiu kingi kihituku andu ingi ni moragira hari njohi hihi ni kukungi andu moragira itamba iria ni twari uhoro wa itamba igiri ni gitamba kiriku kingi mundu angikorwo akiigirira ngena thengio na ni kwamba kuga atiriri mwana uyu wa guthwo kiongo ni muciari ri ni amba a experience total rejection tondu muciari uyu handu ha kunguta mitari guku agutha mutweri iyo ni enough ihe mwana ucio trauma. Number 2 njuke he kiuria giaku kia mbathia ici reke njuge especially ruriri rwitu rwa Mount Kenya region twina thina muno tondu andu morera gacohi maroneka tari uturika no ni kwitreat ya retreat koguo ni tukuria andu a Mount Kenya region na twi program turoka kumurehere mumenye ati andu acio ni kurwara mari arwaru riu njoke he bathi icio nitugucicokerera no ngwicira tambe tukunde mai hanini turihe bills tuke nitugucokerera turihe bill ngina murari wa Kameme TV reke tambe tuikirie nitugucokerera ihinda itari haraya.